rĩngĩ nĩ twacokereria na rĩrĩ nĩ itĩna rĩngĩ, na mũtonyi nĩ tũgĩkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ magakinyĩra andũ, mangĩ magagĩkenia arĩa marenda gũkena, magakĩrakaria arĩa marenda kũrakara, ĩ tondũ to nginya ũkiuge ũrĩa andũ othe marakĩenda, rĩngĩ nĩ ũgĩkoragwo nĩma ũraria, no ma ĩyo ndĩragĩkenia acio maraigua tondũ tiguo megũkĩendaga kũigua. Na hagakorwo he mũndũ ũtarĩ waigua ũndũ akaigua ona hatarĩ ũrĩa biũ ndĩrenda rĩ, handũ hau hena ũma wĩho. Rĩu nĩ tũkoretwo twarĩtie maũndũ maingĩ, nĩ twarĩtie ũhoro wa mathingira, nĩ twarĩtie ũhoro wa ahunjia na ũrĩa megũgĩkua, na nĩ magĩkuĩte aigana ũna ngakĩona ũhoro ũcio no mwega, ĩ tondũ tũtigakĩrwo nĩ tũrahenania. Na nĩ tũkĩarĩtie ũhoro wa makanitha, ũhoro wa mĩthigiti, ũhoro wa maũndũ maingĩ na nĩ maingĩ maũndũ maingĩ bado tũkwaria thutha ũyũ. Ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore ũndũ ũkoretwo wetereirwo nĩ andũ, ũhoro wa mũrũ wa mũndũ. Nĩguo. Tondũ mũndũ wa mũndũ ũyũ nĩ etagwo Yahshua nĩ andũ amwe, agetwo Jesu nĩ andũ angĩ, ĩ o kwĩtwo rĩtwa atĩ mũndũ warĩ ho. Niĩ ndeciria na ndona ngona ti taguo biũ. Mũrũ wa mũndũ ũyũ nũ? Rĩu mũrũ wa mũndũ ĩ, Twanjie hau. Ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno, ona ndigwĩciria no tũũrĩkie ũmũthĩ. No nĩ tũgũkĩhutia harĩa tũgũteithio, harĩa tũkũho yani harĩa tũkũhotithio. Tondũ nĩ tũteithĩtio already. Ĩĩ. Rĩu ĩ, mũrũ wa mũndũ ũyũ nũ? Tondũ ĩno nĩ cindano ya mbere tondũ ndaugĩte nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra cindano nĩ igĩrĩ irabatarania ĩno ĩhone. Ona ndaugaga nĩ ici cia corona, ciragĩthecwo igĩrĩ igĩrĩ. Nĩ cindano ya mbere nĩ mũrũ wa mũndũ nũ, na kĩrĩ thahu nĩ kĩ. Tũkwambia na mũrũ wa mũndũ nũ. Na thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa mũrũ wa mũndũ, nĩ ngũhũthĩra ibuku rĩrĩ andũ mamenete, rĩrĩ andũ mamenete ya mathingira, Bible. Nĩ ndahũthĩra nĩkĩ? Kamarĩmenete. Ĩĩ makiugaga atĩ ikia na kũu atĩ ti ritũ rĩarehirwo nĩ mũthũngũ. Okay, tũtigũkĩamba gũtua Ngũhũthĩra rĩu nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũndũ ategagwo na kĩrĩa endete, na mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo. Nĩguo. Koguo ĩ, ndigwĩciria he ibuku rĩngĩ rĩarehire Jesu Tiga o kana rĩrĩ. mũrũ wa mũndũ. Otherwise ndangĩkĩũĩkaine tiga nĩ rĩo. Ĩĩ. Koguo ĩ, angĩkorwo ndĩ mũragũri kũna ĩ, njagĩrĩire kũhũthĩra kĩ? O kĩu kĩarogire acio. O kĩu kĩarahũthĩrirwo kũrehe mũndũ ũcio no kĩo njagĩrĩire kũhũthĩra. Kũhũthĩra. Rĩu ndiagĩrĩire atĩ ningĩ atĩ ndĩrĩkie na hau ta ũrĩa andũ atĩ ĩ tũtigana ũhoro ũcio. Na ũhonia ũrĩa ũkuma Kenya gũthiĩ thĩ ng'ima na hau nĩ tũrĩaria, no nginya Mũyahudi ũmũhũnie. Waigua? No nginya ũmũhũnie, ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũyũ ũgayũkanagia kwao ĩ, no nginya ũmwĩre nũ. Koguo ndũngĩkorwo atĩ atĩ ũrauga Jesu ikia na hau, ũcoke nĩ ũgũkorwo nĩ ũkuona kĩhonia, ndũngĩona. Na ndĩrĩ ona ũndũ ũngĩ tũgĩthiaga na mbere, ĩ tondũ kwĩna ũhoro ũcio wa mathingira wauga, na ndereti no ĩyo ya mũrũ wa mũndũ, no nĩ ngũkĩendaga gũikia mĩario ĩrĩ hau ũguo. Na ningĩ tũkona atĩ, angĩkorwo biũ nĩ ma ũhoro wa thingira nĩguo ũkinyire, gũtiagĩrĩirwo gũkorwo na mũgayũkano. Na gũtiagĩrĩirwo ĩĩ. Tũgakorwo na thingira wĩ harĩa, thingira wĩ harĩa, thingira, na nĩũraigua mathingira mau mothe matiraiguithania maũndũ-inĩ maingĩ. Na atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ, he ũrathi warathĩtwo nĩ Mũgo, yani mũnabii wa Agĩkũyũ. Chege wa Gĩbirũ ũyũ. Ĩĩ. Akiuga atĩ nĩ gwakwo thingira gĩthũngũri kĩa Wairĩma. Mũthuri tũgũtĩa mũno. Ĩĩ. Rĩu ĩ, ũndũ ũcio ĩ, nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ marahũke na make thingira, no matiũĩ, no gĩtũmi kĩa make ĩ, matiũĩ nĩkĩ, maraka tondũ nĩ kwarathĩtwo. Koguo wagwo gwaka ũiguage ona nĩ kwarathĩtwo. Ĩĩ, no rĩu ti ũguo mareka, nĩ tondũ nĩ kwarathĩtwo nĩkĩo makĩ. Makĩte. Gũtirĩ mũndũ wĩna gĩtũmi atĩ njakĩte nĩ ũndũ mũna. Atĩ kana ndekorire. Ĩĩ ndaga, ĩĩ atĩ ngĩkora aca, makĩte tondũ nĩ kwarathĩtwo. Na njũrie, kaĩ mwaki wa SGR ĩno nyoka ya kerĩ ya cuma, tondũ Mũgo wa Kĩbiru nĩ augĩte nĩ ĩgakĩra kĩrĩmbĩ rũirũ, nĩ ĩkagerera kĩrĩmbĩ rũirũ ĩgiritanie na kĩrĩ ihoro ĩ, tondũ nĩ augĩte ũguo ĩ, mũndũ ũcio mwaki wa SGR ĩ, nĩ oĩ kana kwĩ kĩndũ ta kĩu kĩarathĩtwo? Ona nĩ Mũcaina. Nĩ Mũcaina. Ndoĩ ũhoro wa No ndege. ũndũ ũcio ĩ, wekorerera o ũguo kwarathĩtwo, ũguo nĩguo ũrathi wagĩrĩire kũhinga. No ti atĩ atĩ Ũthome handũ. atĩ ũthome hau wanjie gũtemera harĩa ĩkũgera kĩrĩ ihoro. Aca. Aca. Koguo ningĩ andũ magwo kwaria na mũgambo ũmwe ona korwo nĩ thingira. Nĩguo. Koguo mũgayũkano ũcio harĩ onaga hena gacoro. Hena ũnduma. Ehe, Kĩndũ nduma. ĩte nduma. Hena nduma ĩho. Ĩĩ. Na no wega. Tũkiuma hau Ĩĩ, no tuma kũhutĩrĩria haha he mũrũ wa tũrĩcoka. mũndũ nũ, ĩĩ. Tuma haha mũrũ wa mũndũ. Ĩĩ. Mũrũ wa mũndũ ũyũ nĩ Jesu kana nũ ũcio? Mũrũ wa mũndũ ĩ. Kana nĩwe wĩtagwo mũrũ wa Na Daudi kana nĩ atĩa? Haha Akristo makĩmwĩta Jesu na Ithĩramu makĩmwĩta Isa Isa. Bin Mariam na hena aya mathingira maugaga nĩ kĩhĩ kĩa Maria. Na harĩ angĩ mamwĩtaga anga ya cuanga. No acio othe twagĩrĩire tũmaikie nja, tũhoe mwene ũhoro na nĩwe Mũhebrania ũrĩa ũkoragwo nĩ he arĩa mabuataga ũhoro magĩtwo Ayahudi. Ũcio nĩguo twagĩrĩire kũhoya ũhoro kwĩ kuma kwĩ ũ? Kwĩ ũcio. Kwĩ ũcio. Tondũ twathiĩ gũthikĩrĩria ũhoro kuma kũrĩ o ĩ, angĩ nĩ moigaga ona matiũĩ kĩndũ ta kĩu. Hasa ĩ, ũyũ nũ? Tondũ twagĩrĩire kwanjia na mũciĩ kwao nĩgetha tũthiĩ, nĩgetha tũkinyĩre kũu kũngĩ. Ũyũ mũrũ wa mũndũ ĩ, nũ? Thĩinĩ wa ũkristiano ngĩrora, maragia ũhoro wa Jesu mĩaka 33 ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ. No atanoka gũkũ thĩ, o ibuku rĩu rĩgwĩtwo gĩkũnjo kana Bible, nĩ riugaga atĩrĩrĩ, arĩ kuo. Arĩ kuo na atanoka gũkũ thĩ. Atanoka gũkũ thĩ. Na ona auma akĩrĩkia wĩra nĩ augire njokia o ta ũrĩa ndarĩ thĩ ĩtanombwo. Njokeria riri ta ũrĩa ndarĩ twatũraga naguo nawe thĩ ĩtanombwo. Harĩa Johana 17. Ĩyo nĩ hau ũguo. Koguo ĩ, mũndũ ũyũ nĩ acokire agĩcokio. Koguo ĩ, akristo ĩ, maragia ũhoro wa mĩaka 33 hĩndĩ ĩrĩa arĩ na mwĩrĩ. Maragia ũhoro wa mũrũ wa mũndũ mũndũ. Ĩĩ. Mũndũ wĩna mwĩrĩ. No matiaragia rĩrĩ ũrĩa arĩ tene atanatuĩka kĩndũ kĩu. Na ũrĩa arĩ thaa ici. Twacokire agĩcoka. Ũyũ mũrũ wa mũndũ ĩ nũ? Wa mbere handũ harĩa hangĩtũma tũhinge ũkristiano na tũharaganie mathingira na tũharaganie nginya ũithĩramu. Mũrũ wa mũndũ nũ? Nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Andũ nĩ moigaga thĩ ng'ima yugaga mũrũ wa mũndũ nĩ wa mũhĩrĩga wa Daudi, kana makauga Jesu mũrũ wa Daudi. Tondũ tiguo. Na nĩkĩo mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo. Tũkũhũthĩra Bible nĩgetha tũmenye nĩ mũrũ waũ mbere ndaya. Rĩu no gũkĩenda gwĩtũma. Mũhĩrĩga wao. Nĩgetha tũthiĩ tũkinyĩrĩte ĩ, we nũ? Nĩgetha tũthiĩ nginya tuone anja we nũ. Twanyitana? Twanyitana. Rĩu ĩ, Na nĩ ngwenda kũigua ti mũrũ wa Daudi atĩ. Ti mũrũ wa Daudi. Thĩ ng'ima yugaga nĩ mũrũ wa Daudi, no ti mũrũ wa Daudi. Na ndiraruta ũhoro ũcio mũtwe nĩgetha mũndũ ecirie atĩ ndiramenya ũrĩa ndĩroiga. Ngũruta o Bible-inĩ. Tondũ mũndũ ahota, ingĩruta mũtwe andũ makuga ĩhĩ, ũcio nĩ ta kũũrũka. Aca, ngũhũthĩra o Bible ĩno. Tondũ mũndũ ategagwo na kĩrĩa endete, kana akarogorwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo. Hau ndiratiga kuga ũguo. Gĩtũrogore. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Luka, nĩ Luka 1, ngũthoma mũhari wa 5. Atĩrĩrĩ, matukũ ma Herode mũthamaki wa Judea, nĩ kwarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria, warĩ wa ituanĩra rĩa Abia, nake arĩ wa mũtumia, nake arĩ na mũtumia wake wetagwo Elizabethi wa mũhĩrĩga wa Harũni. Koguo Elizabethi arĩ wa mũhĩrĩga wa Harũni. Na nĩguo tondũ thĩinĩ wa watho wa Kĩyahudi kana watho ũrĩa Ngai aheanĩte, augĩte atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai agĩrĩire kũhikia mũndũ wa mũhĩrĩga wao. Na nĩguo tondũ Zakaria arĩ mũthĩnjĩri Ngai na ahikirie o mũndũ wa o wa mũhĩrĩga wao. Na nĩ tuona arĩ wa mũthirimo wa Harũni, Elizabethi. Tũgathiĩ mũhari wa thate, reke tũthome 35. 35. O ĩyo Luka nĩ 1. Ĩĩ. Nake mũraika akĩmũcokeria atĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩagoka kũrĩ we, naguo hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩũgakũringithia kĩgunyĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, karĩa gagaciarwo gagetagwo gatheru, o mũrũ wa Ngai. Harĩa ndĩrenda tũkurure nĩ haha. Ona atĩrĩ, Elizabethi mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu, onake arĩ na ihu rĩa kahĩĩ, ona atuĩka nĩ mũkũrũ, naguo mweri ũyũ nĩ wa 6 wa ũcio atũire etagwo thata. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, haha nĩ Mariamu ũyũ rĩu nyina wa Jesu, kana rĩu nyina wa ũcio tũrarĩrĩria, mararĩrĩria nau, mararĩrĩria na mũraika. No mũraika nĩ akinya handũ amwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkũgĩa mwana. Nake oria atĩrĩrĩ, ingĩgĩa atĩa mwana na ndirĩ mũndũ mũrũme? Amwĩra atĩrĩrĩ, ũcio ona tiakũmakio nĩ ũguo. Mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu ũtũrĩte wĩ thata ĩ, Ũyũ mũka wa nĩ Zakaria. Mũka wa Zakaria wa mũhĩrĩga wau. Wa Haruni. Wa mũhĩrĩga wanyu. Rĩu ũyũ erwo wa mũhĩrĩga wanyu. Koguo ũrĩa nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Koguo Mariamu nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ũrĩa wa Lawi, wa Haruni. Wa Haruni, Ũyũ wa thĩnjĩri. Nyũmba ya Lawi. Nĩguo, nĩ yani mũhĩrĩga wa Lawi, nyũmba ya Haruni. Koguo ĩ, Mariamu nĩ wa mũhĩrĩga wa Haruni. Yani wa mũhĩrĩga wa Lawi, nyũmba ya Haruni. Hau nĩ rĩu nĩ nĩ ũguo nĩguo Bible ĩroiga. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, tũgacoka haha ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mathayo nĩ ĩmwe tũgũthoma tũgũthoma 24 ĩmwe 24. 24. Ĩĩ. Nake Jusufu agĩka agĩũkĩra toro agĩka o ta ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathire, akĩhikia mũtumia wake, na ndaigana kũmũmenya nginya aciara kahĩĩ. Koguo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ agĩciarwo, nda hatirĩ hatirĩ thakame ona ona nini yahũthĩkire ya ya Jusufu. Koguo mationanire na Mariamu. Ĩĩ. Kana Koguo tũkĩhũthĩra hatirĩ Gĩkũyũ kĩega, Ĩĩ. matiakomanirie. Ĩĩ. Ũrĩa tũngĩkĩhũthĩra. Ĩĩ. Nginya mwana agĩcia. Agĩciarwo. Koguo ĩ, mwana ũyũ ndarĩ na thakame yaũ. Ya Juthubu. Na Jusufu ĩ, tũngĩcoka harĩa thutha ĩ, nĩwe umĩte he mũthirimo waũ. Wa Daudi. Koguo ĩ, ũyũ tũrarĩrĩria Nĩ wa Daudi. Ĩĩ nĩ wa Daudi. Ũyũ tũrarĩrĩria ũhoro wake ĩ, nĩ mũrũ wa ũ? No tũmwĩte, tũngĩmwĩta mũrũ wa Daudi ĩ, kana mũrũ wa Harũni? Kũringana na ũrĩa hau hokĩte rĩ, tondũ ndakĩrĩ na thakame ya Daudi rĩ, koguo no acokire mwena ũyũ wa Alawii. Ĩĩ, tondũ ũrĩa ndũ ndakamũhutie. He andũ maugaga atĩ nĩ maheni atĩ nĩ hihi arĩ mwana wake, hau nĩ tũrĩũka. Rĩu koguo ĩ, nĩ mũrũ, we nĩ mũrũ wa Harũni. Ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire andũ mecirie nĩ mũrũ wa Daudi? Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, kũrĩa kwa Isiraeli kana kũrĩ andũ a Ayahudi, Ayahudi nĩ kwarĩ na kamũgweto mũrũ wa Daudi nĩ agoka na ahonie thĩ. Na nĩ gwakinyire ũguo. Ona njiguaga tarĩ ũguo metereire. Ĩĩ. Na nĩ koguo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa maiguire he mũndũ ũroka akĩhonagia andũ ĩ, maugire hĩ, ũcio ta rĩngĩ nĩwe mũrũ wa Daudi ũrĩa twetagĩrĩra. Na nĩkĩo Batibayo e harĩa ũguo, nĩkĩ etekaga? Nĩ kuona atonaga. Nĩ kuona atonaga, akĩanĩrĩra akiuga, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Kĩu ti kuonania atĩ nĩ mũrũ wa Daudi, ũguo nĩguo eciririe, mũrũ wa Daudi ũrĩa matũraga metereire nĩo nĩokire. No atĩrĩrĩ, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ ti mũrũ wa Daudi, nĩ andũ kwaga gũkinyĩra ũma wa ũhoro. Rĩu ĩ, mũrũ wa Daudi nũ? Nĩma nĩ kwarĩ na mũrũ wa Daudi wagĩrĩire gũka? Twambe tũrore hau. Tũgũthoma, maandĩko nĩ maingĩ marĩtie ũhoro wa mũrũ wa Daudi, na nĩguo ũrathi mũingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. No nyende tũthome. Reke tũthome ibuku rĩmwe. Tũgũthoma Thaburi 132, na tũgũthoma hau 11. Ngai nĩ ehĩtĩire akĩarĩria Daudi na ma, na ũhoro ũcio ndakaũgarũrĩra, akiuga, gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ arĩa a gũciarwo na mwĩrĩ waku ngagĩikarĩria. Arĩa a gũciarwo na kĩ? Mwĩrĩ waku. Arĩa a gũciarwo na mwĩrĩ waku. Koguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ, he andũ, he mũndũ kana andũ a gũciarwo nĩ mwĩrĩ wa Daudi magaikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Na njĩra nguhĩ mena thakame ya Daudi. Ĩĩ. Koguo ĩ, na twakinyĩra ũyũ wĩtagwo mũrũ wa Daudi atĩ agĩtagwo atĩ nĩwe ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki ĩ, ndarĩ na thakame yake. Koguo ĩ, ũrĩa ũkuga nĩ Jesũ ĩ, nĩ ta kuonania arenda kuga Ngai nĩ ahenanirie. Hau nĩ tũgũka. Ũcio nĩ ũhoro ũkwenda ũrĩte. Na no ngagĩciria atĩrĩrĩ, ona Bibilia ĩno yenyewe rĩ, no ta thoge. Nĩ tondũ kũndũ kũmwe nĩ ũiguaga nĩ ĩrenda kũmwĩta mũrũ wa Daudi, yo nyene. Ngakĩrigwo hihi nĩ andĩki ao matanyitire makĩandĩka ũrĩa meciragia, kana nĩ atĩa gwathire? Rĩu tondũ andũ meciragia ũyũ nĩwe ũkire ĩ, makĩandĩka ĩ, no nginya makĩandĩke makiugaga rĩu ũyũ nĩ arokire mũrũ wa Daudi. No nĩ ĩragĩtuĩkire atĩ nĩ agũkua nĩgetha oke rĩa kerĩ. No mũrũ wa Daudi ndagakua nĩwe ũkoragana. No ũcio nĩ kũragwo oragi. Ũrĩa nĩ aragirwo. No ũrĩa ĩ, ũrĩa wa gũka wa mũrũ wa Daudi ĩ, tuona agaciĩ nĩ wa gũciarwo na mwĩrĩ. Na mwĩrĩ. Na gũciarwo na mwĩrĩ ti kĩroho. Na na ti gũciarwo ta ena ta mwĩrĩ, nĩ gũciarwo na mwĩrĩ. Mũthuri na mũtumia Ĩĩ, maciare biological. mwana. Ĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ, nĩguo gĩthũngũ, nĩguo gĩthũngũ Ndauga kiugaga. haha wega, mũthuri na mũtumia Ĩĩ. kana mũirĩtu na mwanake. Ĩĩ. Rĩu no hagĩkorwo ũguo Ĩĩ, maciare. magĩe mwana. Ĩĩ. Ũcio rĩu nĩwe mũrũ wa Daudi. Ĩĩ. Rĩu ĩ, acoke rĩu ekwo maũndũ nĩgetha, ekwo maũndũ nĩ Ngai kana ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩgetha akinyanĩrie gũtuĩka kĩ? Mũthamaki. Twambe tũtige hau nĩ tũgũcoka twenderee ũhoro wa mũrũ wa Daudi. Tũcoke haha heũ. He ũyũ mũrũ wa mũndũ. Mũrũ wa mũndũ. Tondũ nĩwe tũkĩro- Rĩu ĩ, nĩ tuona oka mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi. Atanoka ĩ arĩ kũ? Nĩ kwarathĩtwo na nĩ kwarĩtio. Ngai nĩ arĩtie kũhĩtũkĩra kanua ka, na kũhĩtũkĩra na kanua ka Mika. Tũgũthoma 5 mũhari wa 2. Mika nake nũ? Nĩ nĩ mũnabii. Wa kũu Isiraeli. Ĩ, wa kũrĩa Isiraeli. Okay. Nĩ arĩtie Mika 5:2. No rĩrĩ, we Bethilehemu Efiratha rĩ, ona harĩa wĩ mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya Juda, gwaku nĩkuo gũkoima mũndũ igũrũ rĩakwa, na nĩwe ũgatuĩka mwathani o kũu Isiraeli. Agatuĩka mwathani kũ? Kũu Isiraeli. O kũu Isiraeli. Ti thĩ, Isiraeli. Nake kĩhumo gĩake arĩ ho tene na tene na mĩndĩ na mĩndĩ. Koguo ĩ, kĩhumo kĩa ũyũ tũrenda twarie ũhoro wake, Mũrũ wa mũndũ ũyũ arĩ ho kuma o tene. Rĩu ĩ, kĩũria gĩgoka, arĩ ho eũ? Angĩ ingĩmoria makuga arĩ ho e Ngai, arĩ mũraika, arĩ roho. Mau nĩ maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa Ũkristo, maragia maũndũ matiganĩte. Nĩ No kwa ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, twagire tũũrute ha? Maandĩko-inĩ. Twagire tũrute haha. Na nĩkĩo tũthomaga Johana 1:14. Johana 1:14, tũrore mbere atanoka ĩ, arĩ kĩ? Johana nĩ 1:14. No tũthiĩte. 14. We ũhoro rĩ, agĩgĩtuĩka mũndũ, agĩtũũrania na ithuĩ, aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro wa ma, na ithuĩ tũkĩĩonera riri wake, riri ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Koguo nĩ ũhoro watuĩkire mũndũ. Mũrũ wa mũndũ ũyũ rĩu nĩwe ũretwo ũhoro. Ĩĩ, nĩwe rĩu originality yake, kana O, nĩwe kĩhumo ũhoro. gĩake, O. nĩwe ũhoro. Oh. Ũhoro ĩ, ũgĩũka wĩka mũndũ. Na nĩkĩo aciarwo mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi, tondũ mũhĩrĩga wa Lawi nĩguo wakuaga ũhoro wa Ngai. Mũhĩrĩga wa Lawi twacoka o kũrĩa kĩambĩrĩria, nĩ wakuaga ithandũkũ rĩa maathani. Ĩĩ. Na rĩu ũhoro ũrĩa warĩ ithandũkũ-inĩ rĩa maathani ĩ, ĩtiguo woka wĩ mũndũ. O nĩkĩo aciarwo raini-inĩ ĩyo ya Lawi. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ rũrĩrĩ rwetĩkĩrĩtio. Rwarĩ na rũngĩakinyanĩire kũmũkua tiga rũrĩrĩ O rũu rwa Lawi. Rwa Lawi. Na mũthirimo wa Harũni. Tondũ aya andũ mũthirimo wa Harũni nĩo maikaraga handũ harĩa hatheru, hatheru. The most high, the most holy Place. place. Holy of holies. Ĩĩ. Nĩo maikaraga ho. Nĩo mathiaga ho, nĩo metĩkĩrĩtio gũtonya ho. Na nĩkĩo nĩo makorwo makinyanĩra gũciara ũ? Gũciara mũrũ wa mũndũ ũyũ. Gũciara ũhoro. Gũciara ũhoro. Na we ũhoro ĩ, agĩgĩũka hana kĩ? Mũndũ. No arĩkia ũhoro ĩ, nĩguo tũrona atĩrĩrĩ, nĩ athire. Arĩkia, okay, nĩ aciarwe mũndũ. Ĩĩ, agĩka maũndũ marĩa mothe ekire. Wanyita? Agĩcoka arĩkia wĩra augire atĩrĩrĩ. Naguo muoyo, ehe. Wathoma kũ? Ngũthoma Johana 17, reke njanjie 1. Nake nĩaugire maũndũ macio, agĩcoka agĩtiira maitho akĩrora igũrũ, akiuga atĩrĩrĩ, Awa, hingo nĩ nginyu, gocithia mũrũguo, nĩgetha mũrũguo nake akũgocithie, kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe. Koguo mũrũwe ahetwo hinya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete. Ningĩ hena gakundi kangĩ karĩa ekũrũmĩrwo neyo, ũmahe muoyo wa tene na tene. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe na wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie. Koguo maũndũ nĩ maigana? Merĩ. Kũmenya Ngai ũmwe na ũrĩa warekirie. We nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ, tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Na rĩu Awa, nĩ 5, na rĩu Awa, ngocithie niĩ twĩ hamwe nawe mwene, na riri ũrĩa twatũire naguo nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Koguo arahoya tondũ nĩ arĩkia wĩra, acokie ũrĩa arĩ thĩ ĩtanagĩa. Nyitĩrĩra hau. Twambe tũkunde maĩ. Koguo ĩ, koguo nĩ tuona rĩu nĩ acokio rĩu o kũrĩa, rĩu nĩ twehera mwĩrĩ-inĩ. Na koguo ndarĩ na mwĩrĩ ũyũ ũngĩhutĩka. Rĩu nĩ acoka o ũhoro o ta ũrĩa tũkuonete okĩte e ũho e ũhoro. Ũhoro. Mwĩroreri twambe tũkunde maĩ o ũguo. Tũracokereria twambĩrĩirie o hau. Acokeirio nĩ twamba tuona mũrũ wa mũndũ ti ũcio wĩtagwo mũrũ wa Daudi. Na ndangĩciarwo nĩ nyũmba ya Daudi. Ĩ mũrũ wa mũndũ. Mũrũ wa Daudi nĩ mũthamaki wa thĩ yothe. Tondũ ndaigua wauga atĩ mũrũ wa mũndũ rĩ, arĩ atuĩke mũthamaki kũrĩ Isiraeli. Ĩ tiguo wauga? Na na rĩu koguo mũrũ wa Daudi nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki wa thĩ yothe. Na rĩu mũrũ wa mũndũ Na njuge atĩrĩrĩ, hau ũcio gũciarwo gũciarwo ena mwĩrĩ nĩguo arĩ, nĩ nĩ mwathi wa thĩ yothe, no gũciarwo na mwĩrĩ nĩguo aratha Isiraeli tu. No ena kũu ũguo ako ena bomu ĩrĩa yake ya tene ĩ, agaga athaga nĩwe wathaga andũ othe nginya aya a mathingira. Kĩnyitĩrĩre hau tũracokereria, mwĩroreri nyitĩrĩra o ũguo.